Yes, nindakugeithia muthikiriria wakwa mwathani arogocwo. Nindoka ringi nigetha twaranirie, ngwaririe nawe uthikiririe. Na riu reke ngwire ati wi mundu wa bata muno tondu gutire mwaria hatari muthikiriria na hatire muthikiriria hatari mwaria. Koguo ndeto ici twaranagiria ni ndeto njega muno tondu turutaga wira oro umwe na tugateithika. Rekei tucokie ngatho ritwa ni Grace wa Mwaura. Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho ringi ni tondu wa gutweka nyaka yange mwathani ga kwaria kiugo giaku. Turathime Ngai tuhe ugi tuhe kumenya ikuruka na njira nene tuitiririe maguta momenyo na nigetha mwathani tutagukwo ni ndeto ciaku uri okwenda. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twahoya na twetikia. Umuthi ni ndoka ningi na ndeto ingi njega ciati ithuothe turaitiririe maguta. Na maguta maria tuitiriirio ni maguta mega makuhota gwika maundu hindi turatungatira Ngai. Hindi ria turi guku muhuro uyu wa riu assignment ria Ngai atuhete ni ya kumutungatira gwetha thamaki wake na macio mange magitukurage tondu mothe no maitu na ni mega. Utonga ni mwega, kuikara turi na ikeno ni njega na maundu mothe ni mega. Na riu ndienda gukwira atiriri wi muitiririe maguta we. Reke tuthie mandiko-ini nigetha uigue wi muitiririe maguta. Na itanathi muno ngwira ni kuri maguta ma mithemba mingi. There is kingly anointing niguo maguta ma thamaki riria maitagiririo nigetha matuike thamaki. Kuri maguta ma athenjeri Ngai, priestly anointing, na nimo maria maitiririo Haroni na aria othe mari ajireo ya athenjeri Ngai. Na ni kuri maguta maria maitagiririo ni elders kana mapastors atungatiria Ngai. Ni tuiguaga tugikori murwaru no wite elder oke akwa anoint na ni ukuhona. Ti maguta marutaga wira ni witikio waku ni hinya uria we kiundu-ini giki kia kwa anointwo. Tondu maguta no kindu kiriho no witikio waku na wa mutungatiri na kindu kiu kioneka giatuika prophetic action nikio gitumaga twamukire undu ucio. Oguo mandiko marauga ithuothe ni tuitiririo maguta angikorwo ni twitikitie Kristo na tukauga Kristo ni mwathani na tugakorwo turi horo-ini uyu wa Ngai. Ithuothe turaitiririe maguta. Thie nanie hari John wa mbere, Johana wa mbere, John wa mbere murango wa keri na ninguthoma hau 26 nginya 28. John ni wa mbere murango wa keri kwambia 26 nginya 28. Ndamwandikira uhoro uyu ni undu wa andu aria mendaga kumuhitithia. No riri roho uria moitiriirio ni Kristo thiini wanyu na koguo muti thiini wanyu. Roho uria moitiriirio ni Kristo thiini wanyu na koguo mutire na bata wa kurutwo undu ni mundu ni amu roho ucio ni amurutaga maundu mothe mama not mama heni. Na koguo ota uria amurutite ikaraga imwe thiini wa Kristo. Atiriri twana twakwa ikaraga imwe thiini wake nigetha hindi iria agacoka tugakorwo turi na umiriru tutikane hithe ni guconoka. Angikorwo ni mwe ati Kristo ni muthingu kimenyagei ati mundu uria wikaga uria kwagiriire ni mwana wa Ngai. Mwathani arogocwo. Gwatuika ithuothe twaitiririe maguta na uguo tutira need mundu wothe urarutwo ni roho. Reke twambe tuiguithanirie ati roho mutheru ni mwarimu. Roho mutheru niwe murutani uria mwega na niwe uwi maundu mothe tondu we akoragwo ari kundu guothe. Ni omnipresent, he is all knowing, omniscient niguetagwo na ni ari kundu guothe na gutundwa toi. Roho wa Ngai niwe mwarimu uria twatigeirwo ni Jesu Kristo tondu uka erio ni ari turutaga maundu mothe. Na andu aria othe mamukirite Kristo Jesu na makaumbura na tundwa twao ni maheagwo anointing iyo. We each has an anointing ya gutuma tukorwo tukihota maundu maria twagirirwo ni gwika hindi ria turatungatira Ngai. Hindi ria turi rugendo-ini rwa guthi matu-ini roho wa Ngai ni atuteithagia gwika maundu mothe ma Ngai na ma kimwiri matongoragio ni roho uria ithu tuhakitwo naguo. Ati ni tuhakitwo na ihaka ria mwanya muno mundu wothe witikitie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mandiko magoro tiranidi kurutwo but that doesn't qualify ati tukuga protiagiro no gutungatirwo ni atungatiri. Ngai witu ni Ngai wa mibango. He is a God of order. Niki atuhete atungatiri, niki atuhete
arutania kuturutaga niki atuhete anabii niki atuhete aijiristi kana hujia niki atuhete atumwo no adwayo the wira wao no huthe muno tondu ithuothe tungikorwo ni tuhetwo anointing ndakoro tukamirutithia wira ni turi hota kuhuthia wira wa ndungata cia Ngai oguo mandiko matirauga ati tutirani kurutwa ati tutirani gukorwo turi Ngai witu ndauga no wa mibango turani gukorwo turi rungu rwa andu acio no maguta maria tuitiriirio tugatuma turutithanie wira na andu aya mahetwo ni Ngai kiheo gya gututungatira na njira huthu muno ugakora matirahuma ugakora matirarakara tondu roho wa Ngai ni arafuru na njira njega muno tukamake wira wao isia koguo ri mundu wa Ngai ndenda gukura ati you have an anointing eri tumaga we ciria gwika undu utagereire ndungihota kwihio na hanini ndungihota kwihia tondu mandiko ma Ngai marauga wega roho mutheru ndehagia na roho mutheru ni gugu direct uguthio no guthio kana uguthio ndangigute oguo nikio tuhakitwo na ihaka nigetha tuhote guko wira witu wiici hari utungatiri utuhetwo kana utungata utuhetwo mahinda maturi guku na nigetha tukinyanire na nigetha tukinye matuine ndirenda gukuiguithia ati where you has an anointing na anointing yo uhetwo ri it is not a priestly anointing, it is not a kingly anointing or a theodoric anointing, it is an anointing of itself. Where tondu gutire mundu ungihota kuruta wira wa Ngai, gutire mundu ungihota kuerewa kigo kia Ngai, gutire mundu ungihota gwathikira maundu ma Ngai, gutire mundu ungihota gwathikira kanitha kana mwiri wa Kristo atari no hakoyu. Oguo ni wega tulirikanage ati we are all anointed and we can do all things through Christ who strengthen us. No tuhota gwika maundu mothe to tureitirerie maguta. No tuhota gwetiria nditi cia shaitani tondu tureitirerie maguta. Mandiko mauga ati Psalms 45 ati reke tuthome 45 na ihenya muno 45 kwa bredia hau mugwanja rauga ati riri ni wendete uthingu ugathura waganu nikio Ngai waku agoitiririe maguta agakwamura na agakuhe gikeno gikirite kia thamaki aria angi mwathani arogocwo ati nikio Ngai akuhete gikeno oguo maguta moka matuheaga joy maguta moka matuheaga uhuthu wa gwika maundu ukonaga ona kuri na thina mundu tondu ni muitiririe maguta no araigwa gukena no hote kuinira Ngai no hote kwaria na andu aria angi tondu hakora tuhetwo naguo ni wa gikeno mwathani arauga wega muno ati aguitiririe maguta agakwamura na agakuhe gikeno gikirite kia thamaki aria angi. It is like perhaps meaning we have more than those who haven't experienced the new birth. Mwathani arogocwo mundu honokete no hote kuhetukira kiundu-ini na kwari muyuriririe na gikeno kiu ni tondu wa maguta maria aitiriirio ni mwathani arogocwo githungu kiugaga wega muno hau Psalms 45 to kuri andu maerewaga wega na githungu irauga ati you have loved righteousness no wathurire uthingu and hated wickedness ugithura mehia. Therefore God, your God, has anointed you with the oil of gladness beyond your companions. Beyond your companions they kugatiriri andu aria mahonokete na aria mathurite mehia na makenda uthingu ni makoragwo makiheo gladness kana gikeno kia mwanya gukira andu aria mataciaritwo ringi na roho wa Ngai. Mwathani arogocwo. It is so simple. Uhoro wa guciarithanio ringi na Kristo, uhoro wa gwitikira uhonokio uyu ni utumaga uheo kindu kia mwanya na nikio kiratuma twiyote we all has an anointing. Nikio hindi ya kigo kia Ngai kirahunjio haria njiguaga ni nguga imeni nikio njiguaga oi nikiingirire nikiega muhunjia ngamwona ni araigua wega ndiri na thaa cia ndangeigua ni ndakarire kana atia tondu roho ni uratwarana na roho ndehingicaga ngamikira mutungatiri wakwa the work easier tondu ni jiuritio na roho ucio na ndimuitiririe maguta. Umuthi ni ndenda gugutiga na undu atiriri ni tukituguthoma horo anointing. It is a very very big sermon kana subject nene muno no ni ngwendaga umuthi where you has an anointing. We all has an anointing. Ni tuhetwo maguta tutiko nindi gutinda tugithi tukihurirerio kana tutwarwo kicukuru kinene twiragwo ngakiki aca wakone twathi Bible school tuthia tukaheo horo tukaigwa narua twathi kanitha na Biblia ya hingurwo tutikuhengecwo ni maundu maya ka tukonaga ta mari kiriga aca kiugo kiria gia thomo ni kirisamaga wega tungikorwo ni turahoya mahoya matutikuigwa ta mari mahengecanu tutikuigwa mundu agithio matari uru areka
tutikoigwa tukihengecu tondu maguta maria tuitiriirio ni mararingana wega na ndeto iria twi nacio. Ndakuririkanio ringi tuhetwo ndungata cia Ngai nigetha itutwarithagie wega na itukinyagiririo hoyo wa maguta maria tuitiriirio, no tutikae kwihura githuri tuge ati ithuothe twina maguta. Aca maguta twinamo no ni makuhuthiria aria mathuritwo ni magaitiririo maguta motungata ni Ngai, no ithuothe no twote gutungata tondu we are all turerwo mandiko marauga we are all priests, tuthuritwo turi priest aguthinjagira Ngai. Ucio ni uhoro wa muthenya ungi na ni uhoro munene muno. Reke hoe Mwathani ndagucokeria ngatho ni tondu wa gutuhe kanya gaka na muthikiriria wako murathime Ngai ona ukimuririkania ati ni umuitiririe maguta thiini wa ritwa ria Jesu Kristo rogoco no rokumio. Amen. Be safe. Amen.